Christmas cookies, sugar. I sure do like those Christmas cookies, babe. Thigukuu ya Krismas yumagwo thutha ni uthaka wa mwanya ikigerekanio na thigukuu iria ingi ikungũagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ o mwaka. No gĩcagi-inĩ uthaka wa mwanya nĩkuo ũkoragwo ũkirĩire. Ndĩtete riri ikoragwo ĩrĩ okuo. Ĩni. Tikara mũno kuma taũni-inĩ mũno tũtagakora aciari aitũ. No gwakinya hĩndĩ ya Krismas tũnyitagĩrĩra bamĩrĩ citũ andũ maumaga kona ciothe cia bũrũri wa Kenya tũgoka twacamũca mĩthenya witũ. Twakona ta ũhoro wa gũthĩnja. Na mwanjĩka wega mũno kũririkana ũrĩa twathiaga tũkaina mũrekio. Unfortunately security nĩ yathũkanire tũtithiaga kũina mũrekio. Thigukuu ya Krismas gĩcagi-inĩ nĩ ya gũtara irathimo iria iringagwo itherũ nĩ andũ a taũni kĩmwe gwa kĩmwe. Andũ arĩa makoragwo na mahinda mega ma Krismas rĩ nĩ ta ithuĩ tondũ tũrĩ agima mĩĩrĩ-inĩ na nĩ tũrakĩhota gũcera na nĩ tũikarĩte o haha tũmĩetereire Krismas. Nĩ njega biũ ĩkuo mũno tondũ nĩ tũhetwo mĩhũmũ nĩ Jehova kwarahũrwo na gũkorwo ndĩho nĩ Ngai na gũkorwo nginya bamĩrĩ yakwa ĩho nĩ Ngai. Rĩu ngaigua gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Krismas ya mũthenya wa ũmũthĩ. O mwaka kahinda ta gaka makiri ma andũ mohaga thabarĩ cia gũthiĩ icagi-inĩ gwĩtahĩria mwago wa thigũkũ ĩno ĩrĩa yonekaga ta yateire riri mataũni-inĩ. Uthaka wa mbere ũrĩa umagwo thutha nĩ thigũkũ ĩno nĩ nguo njeru. Cikengagia mothiũ ma ciana na kũrĩ cio nguo njeru noyo njĩra ya kũmenya thigũkũ nĩ nginyu. Kũrĩ andũ arĩa maikangĩtie mĩaka mũbango wa cabaci ikĩgaragario ũnanagio ta mũbango mũgima wa andũ agima na njĩra ng'ima. Njamba cia mũthenya wa Krismas nĩ mũndũ o wothe ũngĩhota kũruga cabaci na gũcihe kĩrĩa aikari a gĩcagi kĩa mũna megwĩtaga mũcamo wa thahabu. Niĩ toguo ndoiga niĩ ndĩ wa mĩaka ĩyo ya kabere ndirĩ wa .com koguo cabaci njũĩ kũruga wega mũno na mũhecimiwa no wa confirm no na arĩa maceraga gwakwa na nĩndakũ invite ũrĩ ũka gũcera nĩ ũrĩ ũkora cabaci ndugĩte. Mũheci confirm or deny? Ngwĩciria rĩrĩa ndacaragia mũtumia na twacamanirie gĩcagi gĩkĩ twĩ nake ĩgũka mĩrĩthũ kĩndũ kĩmwe gĩake kĩangenirie mũno nĩ mũrugĩre wake wa cabaci tondũ cabaci yake nĩ ĩrĩa mũndũ oyaga ĩgathiĩ ĩkĩũnũrũkaga na nĩcio nyendete mũno koguo nĩ mũrugi mũnene wa cabaci. O mũciĩ wĩko nĩ ĩrĩa ĩtogaga na mũndũ ũtarereirwo gĩcagi-inĩ ndakoragwo kĩhumo kĩa ndogo ĩyo. Andũ aingĩ nĩ kũira mairaga ngoro na gũita maithori gĩtoga no arĩa moĩ thiri cia gĩcagi nĩo makagĩrĩria mwaki. Wĩra ũcio ũkoragwo na marĩhi ma hau hau. Tondũ ndona na andũ a magĩcagi-inĩ nĩ njiguaga ndakena hamwe na aciari akwa ngakena ngaigua ngoro yakwa ĩ njega. Ta rĩu taũni gũkoragwo gwĩ squeezed mũno tũmaũndũ yani tũingĩ tũkoragwo twĩ tũhũthũ ũguo no twĩ gũkũ mũciĩ tũkoragwo mũndũ e free na ũrĩa wothe ũrenda gwĩka na nĩkĩo twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Krismas nĩguo mũthenya ũrĩa ũkoragwo ũkĩrehe roho wa ũrũmwe na gũcokereria andũ gĩcagi-inĩ. O mũciĩ mũndũ agenera atũngagwo nĩ njagi ya maĩ ya kũmũthambia moko na kĩenyũ gĩa cabaci arĩ cio ngeithi iria ciĩkĩrĩtwo mũkonde ta ngeithi cia Krismas. Sawa mũno. Aka. Ecojo. Hena ũtiganu mũnene gatagatĩ ga cabaci cia taũni na cia gĩcagi. Rĩrĩ no rĩo ihinda rĩrĩa andũ maringanaga itherũ hatarĩ kũrakaranĩra na gũthekio nĩ maũndũ marĩa gatagatĩ ka mwaka matakoragwo marĩ ma gũthekania. A Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Kũrĩ arĩa matarĩ na ũhoti matũngagwo nĩ ngeithi cia mwanya. Arĩa mehotete magĩtheremia ũtana wao hatarĩ kwenda gwĩtũgĩria ngumo kana kwendwo. Nĩ ũndũire wa Krismas ya gĩcagi-inĩ. Ndakena mũno ndoiga mũrathimwo na Ngai amũtũrie na nĩ ndakena biũ. No tiganu tondũ ndirĩ ndona andũ manjereire ũũ. Ndakena biũ. Ũndũ ũngĩ wa mwanya na Krismas ya gĩcagi nĩ atĩ ndĩngĩkinyanĩra ĩtarĩ na ngeithi. Mami witũ etagwo Jane wa Njiko na bamĩrĩ itũ yothe anake aitũ nĩ ndamatũmĩra Krismasi njega na mwaka mwerũ wĩna umithio. Mũthuri wakwa
niwe Anthony Mutisia ekuria mwena wa Nyara. Cia keri ndumire andu othe turutithanagia nao wira kuria Nyara na muno kazini yako itangeriganirwo niwe witagwo wa Faith Francis Irungu. Ndatuma ngeithi cia andu othe a bururi uyu mamukire ngeithi cia cucu. Nĩngwenda kũmera mũndũ atumira ciringi yake amĩtume na njĩra ya ũgĩ mũno tondũ nĩkũramenyekana atĩ gũkinya Januari nĩ kũrĩ na school fees, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ magwetereire mũno na mabiacara-inĩ citũ. Thigũkũ ya Christmas nĩ Ngai ũheanaga, no ũrĩa mũndũ ekũmĩkũngũĩra nĩwe wĩcagũragĩra. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gĩcagi-inĩ kĩa Mũna kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo waweru wa Nyambura.